Nĩ thimũ iria ikoretwo ikĩiywo gũkũ mũciĩ wa Nairobi na gũcokio matuka-inĩ nĩguo ciendio. Hĩndĩ ya mũngũrio ũratabanĩtio nĩ maabithaa a borithi gũkũ Nairobi, barabara-inĩ ya Ronald Ngara na Mfangano Street, nĩ marahithũkirie thimũ 154, laptop 2 na tablet 1. Kũringana na OCPD wa ceceni ya borithi ya Central Stanley Tavachi, ekwĩrwo aya makoretwo makĩiya thimũ kuma kũrĩ andũ na kũithoga ũndũ itangĩkũrĩkana na magacokia nduka-inĩ itiganĩte nĩguo ciendio. We recovered in our operation that we conducted following a deep of information from the public on suspected receivers of stolen mobile phones. Atavachi nĩ ongereire atĩ nĩ merutĩire harĩ kũhũrana na ciĩko cia ũici na ekwĩrwo mũgwanja arĩa maraikirio ngoro nĩ makarokio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ gũkũ arĩa thimũ ciao cianaiyo makĩũrio mekinyie ceceni-inĩ ya borithi ya Makadara. I would like to thank the public for the information that has led to all these recoveries and the arrests we have met. We have 7 suspects in our custody who are assisting us with the investigations. We intend to take them to court tomorrow. Na kuo mwena wa Kayole, maabithaa borithi nĩ marahithũkĩire nduka ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendia thimũ cia ũici, kũrĩa thimũ 108 cironekire gũkũ mwene agĩthiĩ rĩũrĩro. Kũringana na OCPD wa Kayole Wilson Kosgei, thimũ ici nĩ imwe cia iria andũ maguthagwo mwena wa Kayole na icigo itiganĩte gũkũ Nairobi. Those who have lost their phones to come over to this police station and identify these phones if it belongs to any complainant who has lost a phone. Mwene nduka ĩno no arethanwo nake nĩ maabithaa borithi thutha wake gwĩthara mũngũrũrio-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.